Nakuru County, ni county namba mirongo etatu na igiri na iratongoragio ni Kinuthia Memorial. No ndio kanewe ati guko nikuo mucii wa aini eri mari gato wa mbere ari Sam Kinuthia na wa keri ari Apostle Waweru wa magegania. No thutha wa kuriunga thiini wa mbirira ici undu wa kumakania ni ati Sam Kinuthia mutharaba wake ona ndungimenya wandikitwo date iriku ona ndungimenya aathikirwo ri rĩrĩmagĩrwo ĩikarĩte ũguo mũndũ tũiguaga nyĩmbo ciake nginya ũmũthĩ ũyũ mĩaka ikũmi kuma rĩrĩa akuire gũtirĩ mũndũ ona ũrĩ wacoka gũka kũrora mbĩrĩra yake kana kũririkana. Ngĩririkana aini megatũ aini arĩa marĩ gatũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tũthiĩ na mbere na kũmahoera mahurũke kana marohurũka ũhoro. Njĩtagwo Jeff Kuria, thiĩ na mbere na gũtwĩrorera thĩinĩ wa Jeff Kuria TV.